mauga ati hena itu rirahituka kirima kiho ndio kana kirima jaro kana riri ni kiriku kirima kirahituka gitahitukagwo ni itu riu ni ro riraura itu riu na itu riu ni riatanga andu niritangite andu especially muthenya wa Friday wakinyire kana waraire nja kihiko oti ono ukioririe kana kuria ndaire ndangire anjiguagira tha kuria ndaire ugikiko ndaraire nja kihiko ri anjiguagira tha tondu aingira mutandao-ini ri ona uria kuhana ri akanjira ona kama we uikare kuria ri tondu kuringana na njira iria njui ungigera ri ciothe uria ndirona ihana ti njega no ni ndagicokire nging'ang'ana ngikinya niguo no ndagikinyire in the AM in the AM yeah, it was later very early in the morning there was no need agothie oru ni ukinye past 5 utakiri mundu uceragirwo agithie gwake oroigo mundu akiwara aceri agithie gwake aca no kororo komborithio kou kawi mugeni Friday ya test andu really tested kindu gitagwo riri the strength na patience na wito ogia maundu maingi muno makorainie na bara nyonete ri gutire mundu utandikite nginya the Don akiuga thino wa Nairobi wa mbiririe hindi ya mau niguo ndonire andika mbura iria ciothe tukoretwo nacio guku tukonaga undu ucio gicokera auge mathina ma ni Kenyatta utandikire kia off he was blame my man Arethera ita ko rich ya Nairobi ti wa hingo eno Kenyatta wa mbere he should carry the blame according to the Don na magacoketa ukatuthe what have they done to rectify the mistake no atiriri no ugike undu wa fertero gwikwo ni mundu ungi wenda ithe ndukageka waku yagira yaritie kari gutire mundu taritie yaritie kari kigo gitagwo drainage ngwiciria nikio kigo kiria popular muno throughout weekend iyo musaria ni arakenire muno Nairobi ya hinga noguo ni ndironire andikite arauga gutire kindu kingi kiratumire thirikari yoe majukumu ma county na ndu kinara wa bilioni 8 ni tawe riu gavana niwe mundu gwitwo ri Sakaja ni bisa ya gukorwo hau Sakaja agirwe munini wake akiwa ni bisa munini wake ukirikinya kwandika thini wa jambo iyo arakenire ma ndino urore uria mundu arandika uria andikite ndirathomie ndona nikikeno gine ati ni haria ugaga atiriri ati kaundu kau niko kerehe na keingiria ka justify kiria gigutuma ngorwo ndi hau ni akihina ni wega ni akwa ndiriga ni sawa ni makihingure na guku ngurogoni na kuria kungi tondu undu ria umakagia pio ni atiriri na ngwicia he mundu nona weatherman thirikari ndiri handu iciragio horo wake aca ngwiciria ona ni rwaigwo na taru ndakuritie ndi mwega kuri akoragwo rungu rwa ministry riku we ni rwakira muthoni nduturorere weatherman ya no ga environment tamturorere hata ko rungu rwa ngirigaca kana ukorwo ona no ko defense ngari ito akina environment toro die ndaigua nginya ngigairwo kigira Let's go granted muno. Na he plays a very crucial role. For you, especially mahinda maya turi na horo wa technology. Very. Tondu ndreciria horo wa Breno aratangathire ira. Aca. Kana muthenya ucio yairire Friday. Aca. Ndire ndaiguite akiuga mbura ndiroka. Especially ire ndakuraga ya Thursday ndaiguite all kindu ta 2 weeks ago. Ona riri nuono na hindi kwagire kiangazi kia mweri wa 11 ni agire akiandika gukiuga ati nego kona kindu kihana tarira nina anyua kanene acoka akiuga mbura ndi kwambiriria tene mweri wa 2 no anyita no riu mundu onyisi ri ale guzia vapuli ati mugaru guzia ke vapu Itago vape. Itago vapu. Ada Ministry of Environment, Climate Change and Forestry. Yes. Nyamu yo ni agu okoragwo na kiria na budget ya riri. Ya kiria
ya publicity matige gwikirwo kanyamu karia mbekira kanoti tagakuga ka for sale hakorwo hena riri nä marä tå maga circular thirikari ya Nairobi tondå thirikari ya Nairobi ndä rä yateki fetha mandä ona ndä menyaga kana nä existaga ndimenyaga o rä u oro å cio kä arä tio gakä matirario na ithuä twaharire ta twararanja ndonire må tumia ngari yake yaku akiuga ndararä kä tie rå na nä yathiä na ndunamenya kå rä yathiä å ramä rorera å guo ä gä thiä icio ituä kaga tondå rä u ngari å tangä ota kå mä thondeka na tena å menye insurance nao matirä haga matirä haga no nginya korwo nä å mä oire no korwo å mä oire kä rä a natural disaster no å mä oire yo no rä gå kå ngä rä wambe menye kambaga kanyua maä wega gå kå nginya injini-inä kangä coka gaituä ke kararä ka electrical reke tuge rä u kau agwo kuruta indo ici ingĩ ciothe ũkĩendagia nĩ ndĩraiguire ona makiuga by the way nĩ ndonete mũndũ augĩte oku mitandao-inĩ atĩ angĩkorwo ngari ĩrĩa ũrathiĩ nayo nĩyo electrical ndũgathiĩ nayo maria-inĩ acha icio itingĩra maria icio ihanaga mũthoni mwĩtĩo mũthoni kumoga gũkũ rĩ thikũ icio ndonaga tathiaga na nduthi nduthi rĩu nĩ gĩcamĩ gũkũ nĩ camp yes but you have you also it's good that you upgrade ngugaga mũhana ngari icio ndiuma na ũru ũrĩa atige kweheria topic harĩa yuma ndiuma we topic yuma ngari cia Kenya Power ĩretwo atĩa electrical ona icio cia power icio electric yes ero nginya mũndũ na nĩ roneka ndĩthirĩte mbura no nĩ marugire kĩndũ like for 2 weeks yahota kwamba subside ĩcoke rĩu ĩthiĩ na mbere nĩ kura no na kiumia gĩkĩ rĩ looks like the skies a bit clear and kiumia gĩkĩ no one kũndũ kũmwe na kũmwe nĩ gũkiura but reke tũkiuge mũndũ wothe wekorire Friday thĩinĩ wa iũndũ icio cia drainage na ndũ pole sana ona arĩa makoretwo nĩ maĩ nginya mĩciĩ poleni sana ndagerire rĩrĩ ndagerire mũthaiga kuo thĩinĩ mũthaiga ĩno ĩ haha and let me say ona matikarite wega gwĩ kũndũ maĩ wonaga mahungurĩte ũkona macio nĩma mangĩcemanio na ngui nĩ athiĩ ĩyo nĩ gũthiĩ nĩ ta marenda ngũrĩte magerete membure hĩndĩ ĩmwe Kamau atigie akiuma nja gũcũthia mbarũko-inĩ akona ngui igĩrĩ igĩte kana ngui igĩrĩ cia hũra kona tondĩ rũĩ ndamĩnjire mekĩte na matigĩte rĩ kũndũ kũingĩ mbura ĩrarĩ na intensity and we've lost lives by the unfortunately na poleni sana kũrĩ mũndũ ũhutĩtio na njĩra ĩyo nĩguo na ndĩronete mbica ĩngĩ natrendaga ya mũtumia ũtaramenyeka nginya nũ wakuirwo nĩ maĩ aroka arahata handũ very unfortunate by the way no rĩu tũkiuga maũndũ mothe nĩ ma Mwathani na makoraga andũ athĩ ũngĩkorwo nĩ ũgĩthiĩte no gagĩcoka wega rĩ rĩu ndũĩ we ndũngĩkĩng'ang'ana mĩaka yaku rĩu ti ya kũng'ang'ana ndona ũrĩa kũhana nĩ ngehorerera nĩguo ngeterera ta rĩu next year rĩ no nginya ũrĩkoragwo na mbagi ngari-inĩ agwĩka atĩa na iratũ na nguo cia gũcenjia harĩa gwatukĩra na iratũ na nguo cia gũcenjia rĩu ngĩingĩra yakwa ĩnacio tikwenda nĩ mĩaka watukĩra ti ũng'ang'ane gũkũ gũthiĩ ũtukũ na bara arĩa watukĩra ũgakoma hau ũgathiĩ ũkĩonaga ũgathiĩ ũkĩonaga thaa ici tiguo ngĩte wateirwo tene mĩaka ĩkinyaga ũkona ti hĩndĩ ũrateo wateirwo tene atirĩ bata wa kwĩyũraga na mbura rĩu teyo ũkĩgeria gũkinya atĩ ũgerie gũkinya mũciĩ I'd rather you take care and care handũ ha kũng'ang'ana ta waigua ta rĩu mbura tũraria ũhoro wa ya Friday ũroria rĩu andũ mena haha metagwo Joska Kamuru harĩa Rwai rĩu ũrohoya ũhoro nĩ hĩndĩ ũngĩigua wega maĩ makinyire makĩingĩra marima-inĩ ma thitima maĩ ma Nairobi mothe matuĩkanagĩria harĩa junction ĩyo ya kĩrĩa yacoka hau kĩanda rĩu mathiĩ maikũrũka na makwa njeci nginya makwa ndege mothe matuĩkanagĩria hau nĩ Ngai
Okay, asante sana na karibu.